Ugima wa mwiri nĩ ihinda rĩa kũmenya na gũtaũkwo makĩria ũrĩa twagĩrĩire kũrora mĩĩrĩ itũ. Muthikiriria ni ngenete ni tondu wa uria urathie na mbere na gutuhe feedback ona kana maumirira mega ma gukorwo ati ni urathoma na tabarĩra ino ya ugima mwega wa mwĩrĩ iria tukurehagira oro muthenya wa Jumatatu ona nginyagia Friday kana Juma nigetha uhote gutauka maingi. Taru muthenya umuthi ni ngwiraga ati ni hotaga guthie mathibitari matiganite nigetha tukorwo tukioya kambi guku na tugacemania na marigitari. Taru murigitani uria twi nake ti mugeni hamwe na ithuĩ ni tondu akoragwo kuria The Pine Hospital guku mwena wa All Cloud. Tiugi ni Dr. Njoroge Ngaruya geithika ndagĩtarĩ. Thank you Wambui. Athuri me kundu magia thi ati he hindu iriga gututhomithia horo igi prostate enlargement na prostate cancer ati thiini wa gututhomithia guku ri ukigweta prostatitis niki nigetha hote gucokeria athuri manjuria kiuria. Thank you Wambui. Ni njitagwo ndagĩtarĩ Njoroge Ngaruya. Prostatitis ni wimbo wa kiga twitaga prostate, na prostate ni kiga gikoragwo thiini wa athuri peke yake, na kiga giki gikoragwo kinjira-ini itu ya uciari, gikoragwo kithi wa thungi ya mathugumo. Riria kiga giki kiimba na ni kiimbaga undu wa maundu matiganite, nirio tugaga mundu ucio na kindu twitaga prostatitis. Ni indo iriku citumaga mundu akorwo kigia murimu wa prostatitis. Infections nicio the leading cause ya prostatitis, na infections iria twitaga nicio UTIs kana STIs ciingira njira-ini ya mathugumo cigakinyira muthiori witu, na muthiori ucio kanjia ukagia infection ina yaingira thiini wa muthiori, na ni wega tutaure ati muthiori uhuana icungwa, ni uri gikoni kia nja na ni uri icungwa rio riene thiini. Riria infection yarikia kuingira thiini wa prostate niyo tuga niyo prostatitis, prostate ikanjia kuimba, na yaimba ni koragwo na dalili cia kuimba iria ni ta ruo, iria mundu agithibata munini akona gathakame kanini akirikia guthuguma kana akianjia guthuguma, iria ni rimwe mundu kuigua ni aragia nyamu iria twitaga fevers kana rugari wa mwiri, na njira ya huthu na githungu tugaga hotness of the body. Mundu ena dalili icio, na rimwe angikorwo ena kioro kinene kiumu akanjia kuigua ruo agithibata munene, no ruo araruigua na thiini na ndaraigua njira-ini ya kioro kinene. Icio nicio dalili cia murimu wa prostatitis. Prostatitis ni tuga ni irehagwo ni infections iria citiganite, UTIs na STIs, na no irehwo ni chemicals, no irehwo riria mundu ekwo procedure, ta ringi ni ekirwo catheter yo yathia irritate muthiori na muthiori waimba. Prostatitis tungihota kumenya atia mundu ena prostatitis. Number 1, he githimi twikaga maita maingi muno twitaga full hemogram, gigatuonia ati mundu ucio ena infection. Number 2, no tuhure mbica, twahura mbica ta ultrasound ni tuonagia mundu ucio ena wimbo wa prostate, na rimwe ni ugukora wimbo uyu urekika nginya he mundu munini kana mundu mukuru, na wimbo uyu nduratwarana na mawimbo maria tugaga ni ma prostate enlargement kana ni ma prostate cancer. Ni ugukora rimwe ona nginya wina indo twitaga abscess ni riria prostate yagia mahira, na thiini mahira mau magaform tumihuko tuiganona. Riu tumihuko tuu twatuana riu iyo niyo tumenyaga mundu ucio ena murimu wa prostatitis. Prostatitis irigitagwo atia? Prostatitis irigitagwo angikorwo mundu ena abscess kana ena mahira thiini wa prostate, he procedure twikaga tukaruta mahira mau, tuciitaga ultrasound guided prostate incisions, tukaruta mahira mau na tukamahe dawa. Ni wega turirikanie muthikiriria ati urigiti wa prostatitis urikwaga antibiotics cia ihinda inene. Ndungirigitwo prostatitis thikũ 5, urikwaga antibiotics nginya makiria ya thikũ 28, na ni undu antibiotics ni cikoragwo na ihinda iritu kuhota kupenetrate thiini wa muthiori. So ngwiciria tip yo muthi wa Wambui ni twahutiriria uhoro wa prostatitis. Nego ngatho cia mwanya ndagĩtarĩ, asanti. Ungiaga gutugaira ugi ucio tutingĩinuka naguo, na muthikiriria Inooro FM ndangĩohĩga gukira ira, na ni tumiraga ati ugima mwega wa mwĩrĩ niki ni kirathimo. Magacokeria mwathani ngatho. Kwa heri. Ni njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwĩrĩ, wimenye, witumberie na uikare wega.